DCI ya Kenya ri yethaga kuria gutagire kugethwo andu kana ekwirwo. Ona Ruto atumanaga kuria gutagirire gutumanwo. Yes, of course. Atumanaga kuria gutagire gutumanwo. Na wakorwo kuri anabii magutuma Kenya gututhuranwo bara. Wa mbere ni uyu, wa keri ni uyu. Aya ni andu aria mokagira rucini magathie media-ini cia uria mundu wari kuria gwa Kigoceta gwatia matindaga kuu mitandao-ini ndura wa ruingi. He is not a prophet of God. Hakuna unabii kama huo. Na Maina wa OTC Ngai agukanĩtie maita maingĩ waragie ma na waragirie ndiri na uru na Maina wa OTC no nĩ wega tiga gũtake advantage ũrĩa andũ mathiaga maka pay attention na unabii ũcio ũheanaga wa Kenya. Bũrũri ona gũtirĩ kwa iguĩkana bũrũri ũkoragwo ũhetwo mũnabii ũmwe tu ũrĩa waragia igũrũ rĩgiĩ bũrũri. Ngai ndaheaga anabii othe marĩ igũrũ wa bũrũri. Mũnabii ũmwe na Teresia Wairimu atanetukania atanarĩ indo cia mũthamaki hĩndĩ ĩrĩa arĩ ho wega ta wega. Teresia Wairimu nĩwe warĩ mũnabii wa Kenya. No rĩu Ngai nĩ acokire akĩambararia mũnabii ũmwe tu wa Kenya. Tondũ mũtindaga kũmũthikĩrĩria rĩ na gũtirĩ hĩndĩ mũrĩ pay attention kũrĩ we rĩ, ũcio nĩwe mũnabii ũrĩa ũtũmĩtwo Kenya. Mũnabii ũmwe tu nĩwe waragia Kenya. Gũtirĩ anabii ana kana atandatũ maragĩria Kenya. Rĩu rĩ ndũra wa rũingĩ na mũndũ ũgwĩtwo Maina wa OTC. Ruto andũ aya nĩ ũkwenda ũmanyite aya. Maragia ciugo itarĩ cia ma na maragia makĩgwetaga Ruto. Rĩu arigagwo atĩrĩrĩ, Ruto rĩ nĩkĩ kĩratũma ũtũme DCI kũrĩa gũtagĩrĩire? Ndũtũme DCI kũrĩ ũyũ na ũyũ manyitwo mahonjwo marie mauge no mahete ũhoro to ti Ngai. Hakuna hapo, lazima Mungu ajitetee. Si wajaribu washike huyu na huyu washike, kwa sababu kila saa wako kwa mitandao maturaga kuria mitandao-ini ya etagwo uria wari gwa Kigoco etagwo atia kwa Barothi. Aturaga kwa Barothi kuu nĩkuo ateng'eraga aigua kamuhahe agathie akaria akahenania. Rĩu ndĩratinda ngĩigua akiuga saizi anasema ati kuna election, yani kama kuna mtu anajua kupredict ni Maina wa OTC. Yani kama kuna mtu hushikilia watu akili ni huyo jamaa. Na unajua kwa maisha yake na hata kwa roho yake anajua Kenya anafanya, anajua si ukweli, kwa sababu hakuna election 2027. Hakuna election. No gukorirwo no Ngai aringire kiama. There is no election that is coming. Ono ndorora makia ri Maina wa OTC athiaga akauga ũndũ agatwarithia no agacoka akehingica o kũndũ kũrĩa kũu. Nake ndora wa rũingĩ rĩ aigua andũ nĩ Agĩkũyũ aigua ũrĩa nake Maina ambia kuga rĩ nake ndora igego na ciake akaheana ũhoro na maragia ũhoro wa Kenya. Wakorwo kũrĩ andũ magũtũma Kenya ĩrĩmanwo bara, tondũ andũ aya maheanaga ũhoro harĩa, they always goes online. Mathi harĩa maheanaga ũhoro, the more ũrahe andũ ũhoro ũcio thiaga ũka pile up
o watwara kaundu kanini undu ucio uthiaga ukapile up na wa pile up kuri handu thiaga no taihu ura riteaga nguo ndura wa ruingi na Maina wa OTC maunabii maria maheanaga ti maunabii ma Ngai. Hakuna, na mimi si doubt, hakuna kudoubt hapo. Hawana unabii wao hauko certified by God. Hakuna kitu kama hicho. Na saa hizi kama kuna watu watafanya watu wapigane ni hao watu wawili. Wa Kenya mjue kama kuna mtu atawapiganisha ni hawa watu wanaongea lugha ya mama. Wanaongea lugha yetu. Wa mbere thiini wa kiroho gutiri handu githurano kironeka 2027. There will be no election. Kindu kiria andu metereire thaa ici wako muti muramenya Kenya irathiaga a judgment of 7 years, na a judgment of 7 years ndirarikia fiu. Na riu Kenya haria ikinyite iri moko-ini ma Ngai, ti moko ma Ruto, iri moko-ini ma Ngai, na gutire mundu ungihota kuruta Ruto giti-ini o tiga Ngai. Na nikio ndirauga atiri nginya handi mitandao-ini ni wona Rigathi, Matiang'i, to niguo murahenio Maina wa OTC niguo aramuhenia Maina wa OTC amubangite Rigathi, Matiang'i, Kalonzo, Martha wa Karua, Uhuru wa Kenyatta, aciothe nona uguo maraharĩrĩria campaign. Gutiri mundu onomwe harecio ndagweta fit to take presidency seat for Kenya. Okay? There will be no election. Na watara damwira chaos niyo equirupt kugea na kindu gitagwo tribal clutches. Wait and see. Kuri atoro mugaga Martha wa Karua ati ne atheist, yani mugaga Martha wa Karua ati timo Kristiano, lakini Martha wa Karua ni agucagia erio muno kuri andu amwe. Martha wa Karua agucagia erio nginya kuri Maina wa OTC na ndura wa ruingi. Ni waigua Martha wa Karua augire, Martha wa Karua araugire kuri na andu maratrainirwo mutitu ni mundu ugwitwo Ruto. Na no Martha Karua waugire kwina abductors marehwo na tia Kenya matrainagirwo sijui ha. No Martha Karua waugite uguo na kati muhonokue no menye ne aramu arahura. Riu Martha wa Karua ri araugire kwina andu maratrainirwo mutitu no na taugite ri no twatangathite tukauga atiriri those people maratrainwo nigetha maubuthere kindu gitagwo tribal clutches. And thiini wa watho wa bururi kungikorwo kwina chaos thiini wa bururi na kwina ithurano ihaririirio kana ciukaga, bururi ucio wagi no shut down, andu mekirwo curfew. Uguo niguo watho wa bururi ugaga, mekirwo curfew ntondu wa tribal clutches. Koguo he mundu urathagathaga bara nene muno before election. Na nikio ndakwira anabii aeri ni magutuma Kenya erwe tondu mathia kuhenania. Riu marauga kwina githurano, mara makauga giki na andu mari hau. We na baruthi wa thayo ri andu ano nginyo mahe handu ha kwaririria ndumere mathie. Ni ndirera Ruto amanyite, atume DCI manyite, andu aya marie uhoro wa ma, reke tumenye kana niguo marauga tondu na makoragwo magetha attention. Nayo ti attention yo andu magwetha. Agikorwo nduri na discerning spirit, riu we hoya Ngai uge tondu ariri andu makuhenagio. Aya mena digiri cia maheni aya matire itheru tathio mathikirie kwa barothi na kuria kungi mathikiririe wone ndirakwira uhoro wa maheni na gutire nginya githurano. Etera wone no Ngai aringire kiama ha ni hau ndiri na ndathie.